Mweri mũhĩtũku, President William Ruto nĩarĩga kwanĩrĩra wagagu ũrĩa ũrĩho wongerereku-inĩ wa thũgũri ya gasi ya kũruga ĩtakinyanĩire ikĩro. President agĩathana maabitha arĩa makoretwo makĩheana marũa kũrĩ ceceni ĩtakinyanĩire ikĩro mabutwo wĩra na mahingũrĩrwo thitango. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgitĩri wa thĩinĩ Raymond Omolo agĩkũrana ũgwati ũrĩa ũrĩho harĩ ũgitĩri wa bũrũri. It usually goes unsaid, but access to reliable quality petroleum products is deeply intertwined with national security, as it influences the security operations both in terms of fuel for vehicles and aircrafts, as well as power for police stations and communication systems. Akĩaria hĩndĩ ya gĩikaro na anyiti itemi sekta-inĩ ya maguta, Omolo augĩte kambuni imwe cia gas cihũragia gas mũgarũ na watho, ũndũ ũrĩa nĩ ũgwati kũrĩ mũingĩ, kwa mũhiano mũtino wa gas ũrĩa wahanĩkire mwena wa Embakasi mweri-inĩ wa kerĩ mwaka ũyũ. The petroleum industry growth in Kenya, which has seen an increase in the number of outlets, storage and refilling facilities, has brought with it numerous challenges, with the biggest one being the unauthorized refilling of petroleum products, specifically LPG. Now, these sites normally refill cylinders belonging to licensed brand owners. Nĩguo kũgacĩrithia ũramati rũhonge-inĩ rũrũ, Omolo augĩte thirikari nĩ yambĩkĩte wandĩkithia wa kambuni cia gas na kambuni cia wendia wa maguta, gĩtarũ gĩa gatagatĩ gĩa bũrũri gĩkĩandĩkithia namba ĩrĩa nene. The law enforcement officers come, of course, they are given something and they look the other way. And of course, that happens with the regulator and everybody else in that chain. Of course, we have our areas of weakness, and these are the areas we intend to improve on. Data verification for LPG, I think that has not been well done in the past, but we promise that with the current industry committee, we'll be able to give you data that is properly verified by both KRA, ourselves, and the industry. Gũkĩrĩ ũguo, rũhonge rwa kũramata thogora wa maguta EPRA rugĩte nĩ rũrarutithania wĩra na rũhonge rwa ũgitĩri nĩguo kũrũnga mĩtaratara ya kũramata sekta ĩno. Far, we have re-evaluated 54 LPG sites out of the 138 we have licensed. These 54 sites were previously audited and found to be high risk or risky. We have a scoring criteria. So these are sites whose HSE score was below 60%. The reopening of these sites is conditional. They must implement the corrective action plans they have been given until they reach the 60% mark.